rumanira na riboti ino nigetha atumenyithie uhoro uyu na njira gwete na twambe tuthikiririe miario hau kabere egie o kiama giki kia IGAD makiaririria uhoro wigie ngigi iria kugumira bururi wa Kenya. Dutaga wira na shirika riri ria IGAD na kiria njikaga ni maundu ma agriculture, kurora maundu ma ngigi, kurora maundu ma urimi, maundu ma pastoralists aria maigaga ng'ombe na mburi, tukarora maundu maria mara challenges iria mena cio na ni undu wa climate change, ni undu wa uria riera rikoragwo rirathi ricenjetie. Twina challenges njeru, challenges ta ngige iria ciokire guku ni undu wa climate change, na kwina nyingi muno nginya fall armyworm, quelea bugs, kwina nyoni ciraria mucere muno kuu Mwea na cingihite muno ni undu wa climate change. Riu maundu macio ni motororaga tugetha solutions hamwe, kiria tungika na Ministry ya Agriculture, kiria tungika na mashirika maria mangi makoragwo magi control ta ngige kana ta nyoni ta icio. Riu kiria turona ni kwina El Nino igoka kana iroka October, November na December, ni gwakorwo na mbura nyingi kuri uria gukoragwo ukiura, na kiria riu tureka ni tuka develop early warning information kana maundu maria mangiku nigetha gutigakorwo na hasara nyingi kwi arimi na maundu mangikika. Na kiria turarora ni ngige, ni undu ngige cie Ethiopia, tariu cie Ethiopia dimati nyingi ta uria ciari, no cie Ethiopia na Djibouti na Eritrea na Somalia. Kungiura muno mabururi macio ni gukaga cikaingiha, cigoka cie nyingi Kenya, na riu turaruta wira na Ministry of Agriculture nigetha to make sure mena chemical cia control, mena ndege, mena nginya mbeca cia kuruta wira kuu mekaga control. Riu nigetha gutika corona loss, no twina time ni undu ona cingioka Kenya November, December, twina time na twina resources, twina mbeca iria tumaheaga kana tukaruta wira hamwe nigetha makahota ku control ngige icio in time. Ta November kana December niho turarora, tungirora mitambo ya satellite na ground information na predictions iria tureka cia mbura, turarora November kana December nirio turarora cingiingira, no citikuingira cie nyingi tondu there is a lot of control happening. Kwina spraying ereko Ethiopia. Thank you very much. My name is Hussein Said. I am a climate modeling expert at ICPAC. ICPAC is a specialized institution of the Intergovernmental Authority on Development, and it is a World Meteorological Organization Climate Center for the Eastern Africa region. So today we are holding the 65th Greater Horn of Africa Climate Outlook Forum. So this forum brings together the users, producers, and also researchers to co-develop and also the forecast for the upcoming season and develop advisories and mitigation strategies. So the forecast for the upcoming October to December rainfall season shows that most parts of the Greater Horn of Africa region are expected to receive above average rainfall. As we know, this region has been on the long drought period for the past 2 years. So this is a very good opportunity, but we have to also be careful about the negative impacts of it. Since we are expecting this wetter than usual conditions, and particularly we are over the eastern parts of Kenya, southern Somalia, and also southern Ethiopia, there is a likelihood of moderately to severe wet conditions. So we need to think about the flash floods, landslides, and also other the negative impacts of this severe wet conditions.
Yes, so there are two important climate. Aya nĩ riboti ĩkĩgemaine na ũgwati ũrĩa ũgũkũgũmĩra bũrũri wa Kenya wĩgiĩ ngigĩ oro ũndũ ũmwe na mbura ya mũihũro ĩrĩa yũĩkaine ta El Nino. Kuma hau tũthiĩ nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru na ũmwe wa arĩa marĩ atongoria gĩkundi gĩkĩrĩre mũkana na thutha ũcio gũtiganĩria gĩkundi gĩkĩ na kwambĩrĩria kũhunjia thayũ na oho gũtuĩka mũhunjia Nduru wa Rũingĩ. Rĩu nĩ anyitanĩire na atongoria angĩ a makanitha na kũrĩa matanyĩtwo gũkorwo makĩarĩrĩria ciĩgiĩ ũthii wa na mbere wa bũrũri na oho crusade ĩrĩa ĩtanyĩtwo kwambĩrĩria mũthĩ wa aramithi thĩinĩ wa kĩharo kĩa Moro kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru. Wanjari wa Kariuki nĩ mwandĩki witũ kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru, ndĩrenda tũnyitanĩre nake. Wanjari geithĩka mĩarahũko ya ũmũthĩ tũmenyithie ciĩgiĩ Nduru wa Rũingĩ. Thengio muno kuria wa gĩcimo noguo wagĩkorwo kiuga ndĩkĩrĩ thĩinĩ wa gĩcigo mbunge kĩa Molo na hihi igĩgũcokia thutha hanini. Gĩcigo mbunge kĩa Molo nĩ kĩmwe gĩa icigo iria ciagũmĩirwo nĩ ngũĩ cia thutha wa ithurano mwaka-inĩ wa 2007 na 2008 na kĩharo-inĩ gĩkĩ tũrũgamĩte kĩa Molo ũkũringana na ũrĩa twagĩkorwo tũkĩheo ũhoro wa nahau gabere nĩ atĩ nĩ kĩmwe kĩa iharo iria ciatũmagĩrwo na njĩra nene gũkorwo cigĩbanga mbara kana haro iria cigũkorwo cigĩtuthũka thĩinĩ wa icigo itiganĩte kana thĩinĩ wa matũra matiganĩte thĩinĩ wa gĩcigo mbunge kĩa Molo, na ũmwe wa arĩa marĩ atongoria a gĩkundi gĩkĩrĩre mũkana kĩa mũngĩkĩ nĩwe Nduru wa Rũingĩ. Nĩ agĩũkĩte thĩinĩ agacokia makinya make thĩinĩ wa gĩcigo mbunge kĩa Molo hihi gũkorwo agĩcokia thayũ thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ tondũ kũragĩtuĩka rũrĩrĩ rwa Kalenjin na rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ no wakĩoneka hakĩrĩ na mwanya ũkĩrĩho na nĩ magĩkiugĩte nĩ megũkorwo mena mũcemanio wa thayũ kana crusade ya thayũ thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ kĩa Molo Stadium nĩgetha magĩthiĩ na mbere na gũkorwo magĩetha thayũ thĩinĩ wa mwena ũyũ hihi itegũte kahinda mũndũ gwĩtwo kwĩreke. Ngoro ngĩnyitanĩra na Nduru wa Rũingĩ hihi agĩkorwo agĩtũcorera mbica hihi nĩkĩ gĩtũmĩte akorwo agĩcokia makinya make mwena ũyũ na hihi agĩtwĩre bata wake wa gũcokia thayũ mwena ũyũ nĩ ũrĩkũ. Hihi kũgeithia mwĩroreri wa Kameme TV no gĩtwĩre ũkire gwetha thayũ nĩkĩ? Wĩ mwega, ndakũgeithia mwĩroreri wa Kameme na nĩ thengio mũno. Njũkĩte gũcaria thayũ tondũ gũkũ nĩkuo mũciĩ ĩno ĩtagwo Jerusalem. Gũkũ nĩkuo njiarĩirwo na gũkũ nĩkuo njĩkĩte waganu ũrĩa mũingĩ piũ thĩinĩ wa thĩ tondũ gũkũ nĩkuo gĩkundi kĩu kĩambĩrĩirie na njĩra nene mũno nĩ ũndũ wa mbara ĩrĩa twarĩ nacio na andũ a Kalenjin hingo 92 na 2007 na gatagatĩ-inĩ kau ona mbere-inĩ ĩyo nĩ gwakorwo gwĩna tũbara twa ng'ombe kũiywo twa mbũri kũiywo no mbara nene yarĩ 92 1988 89 1992 93 hau ũguo nĩ kwarĩ na mbara na hau nĩho gĩkundi kĩu kĩokĩrĩire tondũ nĩ niĩ twanyitanire tũkĩnyitana na kĩrĩa ingĩ tũkĩona he bata wa kũgitĩra rũrĩrĩ. Reason itũ yokire na njĩra ya kũgitĩra rũrĩrĩ na tũgĩtĩkĩrĩka na athuri a Gĩkũyũ magĩtũitĩrĩria maguta, athuri a Gĩkũyũ magĩtũthĩnjĩra mbũri, magĩtũthĩnjĩra ng'ombe, magĩtwamũra magĩtwara inyuĩ mwĩ njamba cia rũrĩrĩ thiĩ mũkahũranĩre. Na rĩrĩa twathire nĩ twarũire na kwagĩre injuries kũrĩa andũ makuire na kũrĩa andũ magire na permanent scars, kũrĩa andũ mĩgũnda yao nĩ yorire, kũrĩa andũ mathamire gũkũ matagacoka gũkũ rĩngĩ. Rĩu ndathiũrũrũka kũrĩa thiaga kũhunjia nĩ njemanagia na mũndũ akanjĩra gwitũ nĩ Moro na rĩu mwana agakwaria ũndũ mũthi mwaranirie na andũ acio kũgĩe na thayũ wa tene na tene tũcoke kũu. Rĩu ndĩrarĩ Thĩka mũcemanio ndĩrarĩ naguo Thĩka wa crusade ĩno ndĩracoka ndĩrathiĩ Kĩrĩnyaga ndĩracoka ndĩrathiĩ Mũrang'a na kũu guothe nĩ njemanĩtie na andũ maumĩte gũkũ Moro na nĩ andũ mena kĩrĩro. Ngĩthiĩ taũni ya Nairobi ngĩthiĩ Kariobangi ngĩkora atumia marĩ ho nĩ akũrũ mũno nĩ kũrikana minister wa maĩ ũrĩa warĩ ho nĩ amatharĩirie nyũmba magĩthiĩ Rũai magĩtharĩrio nyũmba na andũ acio nĩ a gũkũ Moro. Ũthiĩ Soweto handũ hetagwo Soweto Kayole acio othe me kũu slums inĩ maumĩte gũkũ Moro marĩ na mĩgũnda nĩ maikaraga na thayũ. Rĩu kĩhunjio gĩakwa nĩ kĩagaga bata ndaririkana ndĩna andũ ndĩrahunjĩria gwakwa kanitha no matirĩ na gwa gũikara. Niho ndĩrokire ndĩracaria ahunjia gũkũ tũraikara thĩ nao ndĩramũria tũngĩka atĩa tũcokie thayũ. Uhuru na Ruto nĩ macenjanirie ngũbia no ngũbia ĩyo nĩ yatũmire andũ macoke mĩgũnda matiacokire. Tũgĩkĩaria tũkĩrana na ahunjia ũkai tũcemanie Moro tũcarie athuri. Nĩguo twacaririe athuri taya mũndũ ũgwĩtwo Sylvester nĩ Mũkalenjin na athuri a Gĩkũyũ tũraikara thĩ tũraria tũrorania nĩkĩ gĩatũmire kũgĩe na ngũĩ o matiũĩ ona ithuĩ tũtiũĩ. Niho tũranjirie kwenjera history ya gũkũ tũmenye nĩkĩ tondũ nĩ hunjagia ũhoro wa magongona na niho ndĩracokire kũ discover magongona nĩ maragia through marĩtwa through mĩario through mĩgambo
na ndiratuirie ritwa ria Moro ndiramenya ritwa ria Moro ni ritwa ria Kimathai riahagia uhoro wa murimu witagwo foot and mouth, murimu uria unyitaga ng'ombe wa foot and mouth. Riu warora maundu maria mekikaga Moro kuri andu a Moro ri ni foot and mouth. Riu ni gwacio mari Kariobagi mathire magiaka nyumba cia maratathi ciroka cirahurwo maraumagara ithe ti foot iyo maraga na ni minister wokire akiuga mathario ithe ti mouth. Moka guku bara yacongirwo niki Mukalenjin augire ng'ombe yao ni yaiyo, Mugikuyu akiuga mwiretu witu ni arepo thetikanwo karia. Riu kona ritwa riria rina impact ria foot and mouth. Ukina twaruire na Kalenjin with no reason ndungi aya matingikwira twaruire niki ithuĩ tũtingĩkwĩra twaruire niki tondu andu aya twarithagia hamwe, ng'ombe citu ciararaga kwao, mbũri ciao cikarara gwitu, ngũkũ ciao ciarĩaga gwitu, magui mao nimo twarithiaga kũrĩithia namo. Twathomagira ni thomeire Moro secondary haha, prefect witu ari Mukalenjin, ni ndari munini wake ndari Mugikuyu. We didn't have a problem, but how did this problem yokire tondu hari kindu gitumite thutha. Number 2, kiwanja-ini giki turiri nikio muthungu oragagira andu, yari njera ya andu aria moraga kuma Central magioka na guku manyitagwo mathinjagirwo kiwanja-ini giki haha turugamite nio hari githinjiro. Haha ni mbirira tuine turi ya andu aingi Agikuyu aingira moragirwo, na andu acio moragwo ri marumaga tiri Agikuyu maruma tiri uguo ri magakua na tiri, mathikirwo magirio kunjirwo guoko guku kunyitete tiri gukaga mathikitwo marumite tiri ucio na tiri ucio ni maurumire. Mini guku gutingigia thae, tutoka twenjere tumenya niki kuhunjia ni tukuhunjia, ahunjia ni mahunjetie, no gutire kanitha irugamagia Moro. Makinya andu 200 ikagwa kana makarua, fellowship ya pastors yathi ya kineneha ikagwa, ciana citu na ciathi kuria kungu ugithie Nairobi kana Naikuru, ciana iria rathineka nyingi biu maumite Moro na ni athomu. Onothi America ni ndandu ingi muno me America maumite Moro, nungimarura wero maikara kibira ndungirega ni mathina maria marite. Ugo kiundu kiu nikio gitumite tuke guku tugakorwo na mucemanio on 25th Jumaa ineroka, Jumamothi na Kiumia, tugakona athuri a Gikuyu, athuri a Kalenjin na mapastors mothe. Hihi kuria iko ni ukunjitikiria na ndagika imwe ngorwo ngiaria na mutongoria wa thirikari kana cifu uria wari thiini wa itura riri, hihi uria wagikorirwo akiona ngui ici cigithii na mbere, hihi agikorwo agitwira ikinya riao ni ririku eta mutongoria wa Kalenjin, hihi kunyitithania ruriri rwa Gikuyu na ruriri rwa Mukalenjin. La tunaanza jina lako na utuambie kwa nini umeamua kuungana na hawa ili kudumisha amani katika Molo? Kwa majina yote naitwa Sylvester Korir. Wakati huo nilikuwa chief. Vita vilitokea, wa Kalenjin wa Kikuyu walipigana na nilishuhudia. Hii ni kwa sababu wakati huo tulikuwa tukijaribu kutoa amani, kuwaeleza kwamba msipigane, ninyi watu wamoja, lakini hawakuwa wanasikia. Hii ni kwa sababu vijana walikuwa wakila mori. Kwa hivyo majuzi tu huyu mtumishi wa Mungu alipoingia katika sehemu za kwetu huko, wazee kwa kina mama, vijana, watumishi wa Mungu tukakutana kwa pamoja, alafu tukazungumza, tukaona kwamba ni heri tuzungumze, ni heri tuwe wamoja. Hii ni kwa sababu tuko katika kinya moja. Kwa hivyo tusije tukaenda kando, hata nchi za ng'ambo watuone ya kwamba tunavurugana. Kwa hivyo kwa pamoja tumejumuika, tunaelekea kama kumekuwa kuna makosa yale, damu ilimwagika. Kwa hivyo tunajaribu kuomba Mungu ili atakase damu. Akina wazee wana utamaduni zao, watafanya matambiko, alafu watumishi wa Mungu watachukua sehemu yao. Kwa hivyo tarehe 25, 27 tuko hapa katika kupiga magoti chini ili tupate kumuomba Mungu atujalie. Aya kuria wa gicimo na mwiroreri wa Kameme TV no agikorwo kiuga aya ni atongoria a makanitha na atongoria a nduriri ici cia Kalenjin na cia Gikuyu, hihi magioka hamwe nigetha makorwo magietha thayo wa gutura thiini wa gicigo bunge kia Molo, tondu hindi ciothe bururi wa Kenya magikorwo ni ugutwika ni uguthie githurano-ini. Iki ni gicigo kimwe gikoragwo na heho makiria, aikari a guku hihi magitigira gukoragwo ni gukorwo kwina ngui, tondu nduriri iria cikaraga guku nyingi ni nduriri rwa Gikuyu na ruriri rwa Kalenjin. Tugakihoka ati thabari no makianjia ya gwetha thayo thiini wa gicigo bunge giki kia Molo ni gukioneka na makione kihumo makione kihonia gia gutura gia gwetha thayo thiini wa gicigo bunge giki kia Molo. Reke gucokeria mwaro kuria ria kwa ni Wanjeri wa Karugi kuma kaunti-ini ya Naikuru. Thegio Wanjeri kuma kuria kaunti-ini ya Naikuru ni undu wa riboti iyo kaba thayo uthie na mbere na kuhunjio.
Tugithie na mbere, sako ya Police Sacco ni ikoretwo igiteithĩrĩria arutwo 244 gukorwo magithoma na kuria mamoyaga kuma makĩingĩra kĩrathi gĩa form 1 na kumathomithia nginyanagia gĩkĩro kĩa university. Na kuma muthenya wa ira, ũrũgamĩrĩri wa sako ĩno makoretwo marehete hamwe arutwo 300 na niguo kũgĩa na ihinda nao na ningĩ kũmatara mathomo-inĩ mao oro ũndũ ũmwe na mĩtũrĩre ũrĩa mabatie gũikara. Ũrũgamĩrĩri wa sako ĩno ugĩte atĩ no megũkorwo magĩkũrana ciana iria cirĩ na iheo na niguo kũmateithĩrĩria, na ciana nyingĩ iria cioyagwo nĩ sako ĩno cikoragwo thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ cikoragwo cirĩ cia maabithaa a borithi na arĩa makuire marĩ wĩra-inĩ wao. Tuthikĩrĩrie mĩario hau kabere. We are here in Saudi. I start afresh. Thank you so much. Good morning. I'm David Sohelo Matekwa. I'm the chair of Kenya National Police TT Sacco. We are here on a mentorship program. The students we sponsor. We always have this program annually for the students we normally sponsor from Form 1 up to university level. Here we had 160 students from various schools spread over the country. We have the total of 244 so far students that we have sponsored as the SACCO. And we really appreciate the effort of our membership for supporting this organization, for it to have this muscle, financial muscle, to help and give back to the community by sponsoring Pride orphans. These are the children of fallen heroes. Wherever they are happy because their children are taken care of by this SACCO. And we have been doing this. Only this year we had 18 who came on board who are Form 1s. Some of them are the ones with me around here, those who joined this year. And we thank everyone for this support. Yes, we started this program yesterday and it is ending towards the close of today's working day. They will travel back in the evening back to where they have come from. The areas that we are mentoring these students is that we are we have an expert who talks about the motivation, about discipline, how they can behave in the society, having respect to the laws and regulation of this country, also respecting the elders. These are just soft skill we are trying to put in them, so that we can also identify the talents of these kids. We will get some of them will be maybe they'll come as doctors, lawyers. Surprisingly, politicians might also come from these kids. We'll have governors, and we are praying for them. Tugithie na mbere tuthie nginya kuria kaunti-inĩ ya Murang'a na kuria gavana wa Murang'a Irũngũ wa Kang'ata ni arathie na mbere na kwanĩrĩra mĩeke ya mawĩra merũ na marĩa megũkorwo magĩteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ kũu kaunti-inĩ ya Murang'a. Oho ni egũkorwo akĩanĩrĩra mogarũrũku mwanya mwanya na marĩa augĩte marongoreirie gũteithĩrĩria gũkinyanĩria kĩoneki gĩake kũrĩ mũingĩ wa kaunti ĩno. Tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Wambui wa Mwangi no ararũmanĩrĩra na riboti ĩno na aramenyithia ndagĩka ĩno Irũngũ wa Kang'ata nĩ hingo araria. Tuthie kwa mwe tuthikĩrĩrie mĩario yake.
Nega thomono gwiraga o kiroko ati county ya Murang'a no thumbe na ruhuho ithuĩ nĩ tũrairie mwaki na tũtianangĩte. Twakorwo tukienda kwaraniria na gavana wa county ya Murang'a Ndagĩtarĩ Irũngũ Kang'ata tondu nĩekĩte mogarũrũku maigana ũna thĩinĩ wa thirikari yake na oho agakorwo akĩanĩrĩra mĩeke ya mawĩra haha na harĩa ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩguna mbeũ njĩthĩ na makĩria mũno a county ya Murang'a. Reke tũnyitanĩre nake ĩmwe kwa ĩmwe akorwo agĩtũtarĩria mamwe ma mogarũrũku macio. Gavana no agweta mogarũrũku maigana ũna na nĩmo tũkwenda ũtarĩrie mwĩroreri wa Kameme TV na ũrĩa ũtanyĩte makorwo magĩteithia mũingĩ wa county ya Murang'a. Wambere nyanjĩrĩrie na gũcokeria ngatho andũ arĩa mwaka ũcio maratũmire tuheo ngerenwa ya wĩra ũrĩa turutĩte. Deputy Governor, Senator, Women Rep, ambunge itũ nĩ andũ ega mũno, MCAs nĩ andũ ega mũno matongoretio nĩ Wasarĩ na Deputy na Speaker, contractors, employee aruti wĩra a county na wananchi na tuthini tuge program citũ no tũgũthiĩ na mbere nacio iria tũkoretwo tũgĩtindĩka subsidy, Kang'ata Care, community projects, maternal support, smart city, automation, bursaries, ECD. No he kaũndũ president witũ mena mũnini wake Rigathi makoretwo makĩrũa mũno nako kegiĩ njohi. Njuge nĩ tũramasupport haro ya njohi na nĩkĩo deputy president yatũhe pressure thĩinĩ wa andũ arĩa ma-applyĩte 3,300 tũgĩtia deputy president tũgĩforce tũmanyihie nginya 1,100. No mũndũ na kĩhoto kwa appeal arĩa ma-appeal nĩ andũ 630 ma-appeal magĩũka toto 1,700 tũgĩkiuga tũtingĩmeka matharau tondũ nĩmetĩkĩra kuga nĩ magũbuata mawatho tũkĩmetĩkĩria. No kũrĩ maregire kwa appeal makiuga mathiĩ igoti na cira ũkĩrĩ igoti. Na ũngĩenda kũmenya ũhoro ũcio no ũthiĩ na poto ũrore tondũ nĩ very clear poto ĩyo nĩ free. Koguo in short arĩa andũ mena marũa nĩ 50% ta ũrĩa deputy president akiugĩte. No nĩ wega andũ mamenye wines and spirit gũtirĩ so far hetwo marũa tondũ nĩtwetereire twĩrwo ũhoro ũcio nĩ provincial administration na manufacturers a njohi. Koguo nĩ wega borithi na provincial administration na magoti rĩu ci take action hau hangĩ. No nĩ tũĩ thĩna ũyũ wa njohi umanaga mũno kaingĩ na anake kwaga mawĩra na county ĩno itũ nĩ ĩgirĩtio kwandĩkana mawĩra nĩ watho tondũ tũkorwo twĩrĩ tũtigakirie 35% ya budget itũ andũ makĩrĩhwo mĩcara. No rĩu tũtingĩkiona mbeũ itũ ĩna kũrĩa nja ĩkĩona mathĩna rĩu tũkire tondũ tũgirĩtio nĩ watho. Na nĩkĩo twoka na gacĩra gaka kangĩ getagwo ka internship. Internship nĩ mũndũ ũkĩarute o hanini acoke athiĩ akethere wĩra ti permanent. Koguo ũhote gũcokanĩria capital ĩyo either wĩige wĩra waku kana skills icio wona cigũteithie gũthiĩ na kũrĩa nja. Na nĩkĩo rĩu twanĩrĩra these opportunities cia andũ anini. Kwa mũhuano ũhoro wĩgiĩ kũhata gũkũ nja ĩyo nĩ ĩretwo Murang'a Youth Service, ũhoro wa ECD arimũ a ECD 300 matuĩke intern, nurses, ICT mothe nĩ tũkũmanĩrĩra nginya ũhoro wa ngirigaca tuna those opportunities. No thirikari nayo nĩ tuona tũgerie tũmĩcenjio hanini nĩgetha tũhote kũrũa na mathĩna marĩa me mbere itũ. Twacenjania ũhoro wĩgiĩ CC wa public service mũndũ ũgĩtwo James Gatuna nĩ mũndũ mũũgĩ mũno na IT twamũtwara kwa mĩgũnda athiĩ atũteithĩrĩrie na digitalize IT andũ marĩhagĩre maũndũ mothe thimũ-inĩ. Dr. Winnie nĩ mũndũ mũthomu mũno tweciria tũmũtwara kwa public service department tondũ nĩ kwenda mũndũ wĩna gĩthomo kĩa level yake. Mũndũ ũgwĩtwo Angela Kioko athiĩ gwa gĩthomo, Kennedy Kĩhato athiĩ gwa culture, Isaac Karuga athiĩ kwa health services. Twacoka twauga medical superintendent othe nĩke matige kuorotwo nĩ mũndũ aca makageraga process fulani mageka an exam mũndũ amadagĩtarĩ ĩtagwo suitability test na acio nĩo marĩtuĩka medical superintendent. Koguo arĩa othe mekuo twamahe wiki 2 marĩkie macoke ma step down tũrehe andũ angĩ no acio matikuorotwo ni exam magwĩka mũndũ enda gũtuĩka superintendent, medical superintendent. Na coke tuga Dr. Bogu twamũhe mweri ũmwe
all dispensary citu ciothe na health center na level 4 hospital cikorwo ci digitalized nigetha tukamenyaga ndawa cikiaga kana ikioneka ti horo wa gukoragwo ni turaigua tutwarite ndawa tukerwo itire kuo na tutige kwirwo na kanua tuonage thimu-ini kana ni andu igana mathire dispensary citu mathire ni murimu uriku ni monire ndawa kana matinona nigetha tugiplan iri tugaplanaga in a more objective manner na tondu twina technology yo haha thibitari ri we only need kugura computer nyingi na guikurukia that system kuria mashinani andu majie ku benefit na that system. Thank you. Haya ni wega kaundu kau ka njohi ni kuingenda gukuria kiuria gaka uraiga ni muhuranite na namba nene ya irabu kauma ngiri 3 guikurukia nginya ngiri na kindu ti undu wa itheru no hari na irabu ikoretwo ikendia muthenya na irabu ici igatuika no cio cirendia ndawa cia kurebia ndiramenya hihi inyuĩ ni inyuĩ licensing authority kaundu kau mugukarora atia nigetha mukamenya ati mundu uria murahe marua taru ira ndirari kundu gwetagwo Mathare kuria mwena wa Maragwa na urakora njohi ni iranyuo nginya muthenya unakorwo cio no wira wa enforcement no iranyuo irabu-ini iria ihetwo marua ni thirikari ya kaunti. Ni wega thigari citu ni tuciendete ni andu wega muno tujithanaga nao wira na ni tukwihoka tondu ni mena mandate ya ku enforce against maundu meri 1 matha 2 enforce kindu twitaga mundu tena license tondu kwina andu amwe maretwo mena license na matiri na kwina andu nginya mangikona license fake na riu ni undu muhuthu muno kurora tondu no mundu arithia na thimu agekira ritore ya ba akarora kana inayo kana ndiriho na poto ni tumaheanite na in public realm koguo ni wega borithi na provincial administration mahuthire mweke ucio kurora na thimu irabu iria license na iria ite licensed agikoro ni tuyo ni thimu tuhitagia agikoro na possibility he kirabu kiheanitwo marwa kimahitia hivyo tukihitia please muingi ni utwire wire county secretary mwandikire marwa kana ona borithi citwire ciandikire county secretary ithuĩ ni tugo take action tondu twi thirikari ithikagiriria tutiendaga gwitua ati ni twi maundu mothe aca tutiri kimenyi no mwaga tuhe mweke ucio wa kuga ati na tukorwo tuheanite marwa kimahitia ithuĩ of course ni tura appreciate deputy president Rigathi tondu hii niwe uragitindika agenda no na kauga uhoro ucio ruonaguo na deputy president Rigathi no mwaka tugithikiria rauga ni ngatho asante ni ngatho muno tugikura ndaigua mami akinjira mundu aretua kimenyi warigura na nwakeigua gathana Kang'ata arauga otimenyi na koguo ni mathikagiriria muingi wa Murang'a na muno makiri uria magukorwo makihurana na njohi na oho akarikie kuga ati automation iria iheanitwo mathibitari-ini ni kuhota kumuteithia muno kurora uhoro wigie ndawa na kurora motungata maria maraheo muingi wa kaunti ya Murang'a wakeigua kamuhwa ngunyera niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanyako horo kuma metumi ndiki maguru ritwa riakwa ni Sera Wambui wa Mwangi. Thengio Wambui kuma kuria kaunti-ini ya Murang'a ni undu wa riboti iyo na riboti iyo niyo kwamba gututwara thiini wa kahinda gaitu ga guikiria ro hanini ndugathie kuraihu ndiracokereria nigetha tukorwo tukihungura matura maria mangi. Kameme TV. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework, when they walked around class just to ensure they connect with the students, when not coming to class meant missing lessons, or when they worked extra hours, usually late in the night, to ensure all students understood. Introducing the Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change.
Kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi Zunyuizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Taikawon kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita Kamama. Hey! Kamama! Pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi is type rauda. Ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabira inya kibisa. Aberu chuadi. Mwanzo firirida imewekwa. Wewe kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwa biriria muthenya wa kiumia ginya aramithi shihada tha inya cia utuko. Na rio muthenya wa Jumamothi ni shihada tha 10 cia hwaini. Ngatho ni undu wa gwitikira gutwarana na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndurumeni Matuura-ini muthenya wa ũmũthĩ, harĩa hothe ũrathiĩ na mbere na kwĩrorera karavisheni wendete ya Kameme TV, na ithuĩ tũgagũkundia ũrĩa matũũra makĩhana. Tuthiĩ na mbere na tuthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu, na rĩrĩ thirikari ĩthiĩte na mbere na gũthing'ĩrĩria mbeũ njĩthĩ gũkorwo makĩhĩmbĩria kothi cia moko. Rĩu mbeũ njĩthĩ wa ndini ya Kijabe nĩ metĩkĩte rĩtana rĩrĩ, na kũrĩa meyumĩrĩtie na njĩra nene kwĩyandĩkithia na kũingĩra thĩinĩ wa thukuru wa kothi cia moko wa Nashu. Mwandĩki witũ Wanjikũ arĩ na ndeto ĩno makĩria kuma kũrĩa Kiambu. Wanjikũ, geithĩka mĩarahuko ĩno tũmenyithie mbeũ njĩthĩ ũrĩa marahiyũkia kothi cia moko. Thengio muno nĩ ndĩrakwamũkĩra wega ndĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu, na ihinda-inĩ rĩrĩ ndĩ itũũra-inĩ rĩa Kameme kũrĩa tũgũuga mũbango ũcio wa gũkorwo makĩandĩkithio mbeũ njĩthĩ gũkorwo makĩingĩra thukuru wa kothi cia moko ũragĩthiĩ na mbere. Toguo ũrakĩona thutha wakwa nĩ hĩndĩ igongona rĩu rĩragĩthiĩ na mbere, na ihinda-inĩ rĩrĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na ũrĩa mũbango ũyũ ũrĩa ũrũgamĩrĩire mũbango ũyũ, na nĩwe MCA wa Kijabe Nyũtũ wa Mwere. Hihi no wambĩrĩrie na no ũtwĩre mũbango ũyũ wa ũmũthĩ nĩkĩ mũreka, mũrandĩkithia andũ igana ũmũthĩ? Mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkũ Kimende kũrĩa tũthĩte thukuru wa college wa Nachu Technical arĩa tũrenda matuabsorbire arutwo makĩria 200. Mũthenya ũmũthĩ tũrandĩkithia 200, twĩkĩrĩte ciringi 200 arĩa megũkorwo magĩthiĩ gwĩka diploma ciao na certificate na artisan. Na mũthenya ũmũthĩ kĩrĩa tũrĩ nakĩo nĩ atĩ nĩ tũrenda mamenye padi model na ũrĩa ĩhana na mbeca iria magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩrĩha, no tondũ mbeca iria mararĩha thaa ici nĩcio tũrenda kũmateithĩrĩria nĩgetha to make sure atĩ mũciari ndaraheo burden nene ona hanini. Nĩkĩo tũrehete kinya twĩna andũ a help kana higher education loans board, twĩna andũ a capitation from the office of the president, na nĩgetha tũhote kũmateithĩrĩria. Hihi mũbango ũyũ wambĩrĩirie rĩ na nginyanagia na rĩu nĩ andũ igana wandĩkithĩtie kana nĩ mbeũ njĩthĩ igana wandĩkithĩtie? Nyũtũ wa Mwere Foundation yanjĩrĩirie January actually, na January nĩguo twĩre 366 students. May tũkĩoya ningĩ another 258 students. Ũmũthĩ tũrenda ona kwa hau 200 tondũ twenda tũkorwo mũndũ wothe akwamenya atĩ nĩ thukuru ĩko arathiĩ, na nĩkĩo tũtarenda gũkorwo atĩ no tũthiĩ gwĩka experiment na to make sure atĩ mũndũ wothe nĩ athiĩ thukuru. Na hihi thengia wa gũkorwo makĩandĩkithia nĩ tuonete thirikari nĩ ĩgĩkoretwo ĩgĩthingĩrĩria andũ magĩkorwo magĩthoma kothi cia moko. Hihi thutha wa kũmandĩkithia nĩ mwĩna mũbango ũngĩ hihi wa mũmabangĩria ũhoro wa kuona mawĩra? Ũngĩrora thĩinĩ wa bũrũri ũyũ kwĩna transformation agenda nyingĩ, na wa mbere nĩ tondũ president nĩ na agenda ya housing, na nĩ mwe ũrakora tondũ thaa ici kozi iria tũrenda kana iria irĩci-inĩ hena building and construction,
from diploma level to arts level. Kuna electrical engineering, kuna automotive engineering, kuna catering. Nese kosio the irathi storanite na agenda ya president. Na nikio na ithiĩ no get to support that particular agenda through first kuhe arutwo aitu tuma skills ya ciagĩrĩire makoni marahota guteithĩrĩria program icio. Kwa ihinda ira nĩ tuonete kothi cia moko itikoretwo ihĩmbĩirio hihi na njĩra igwete gũkũ bũrũri-inĩ. Hihi nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ mũrakĩhũthĩra gũkorwo mũkĩgucĩrĩria mbeũ njĩthĩ? Wambere tũthirũkĩte okorwo nĩ makanitha-inĩ, tũgathiĩ makanitha-inĩ, tũgathiĩ kwĩ public events na tũkamarĩria nĩgetha makorwo makĩmenya kothi cia moko. What do you mean by kothi cia moko? Tarĩu ũngĩthiĩ wone kothi ta icio cia building construction, nĩ ũthiĩ ũkora atĩ kothi ta icio nĩ ikũmateithia gũkorwo wa mbere me engineers na gũkorwo kinya formers marĩ okũu na mason na kĩrĩa gwĩkĩte nĩ atĩ o mũthenya nĩ kũrakwo na mabundi marĩa marakoretwo kũu marathiĩ maritahĩte rĩrĩa mekũreplace na no nginya makorwo mahĩmbĩirie tekinoronjĩ iria cikuo nĩgetha ihote kũmateithĩrĩria kozi cia mareka. Itanakũrekereria nĩ rĩtana rĩrĩkũ wĩnarĩo kũrĩ mbeũ njĩthĩ hihi arĩa matagĩkinyĩirwo nĩ mũbango ũyũ kana no wende hihi magĩkorwo magĩũka kwĩyandĩkithia? Wambere ũngĩrora statistics iria ĩkuo nĩ atĩ nĩ ũrakora atĩ kwĩna arutwo aingĩ mũno maragraduate na gũtirĩ mũkora mũndũ athire akĩnyita grade yake ya A. Mũndũ wanyitire na D- nĩ athiĩ gwĩka artisan, koguo ti kuga atĩ anyita grade yake nĩ okorwo nĩ mũtwe wa mũrĩ ya mũthenya ũcio akĩgwo. Na nĩkĩo tũrauga atĩ mũrutwo wothe ena chance ya gũthiĩ na ahote kũnyita funding njiganu na kĩrĩa gĩtigarĩte ithuĩ ta foundation, ta nĩ foundation yakwa kũrĩa twetha mbeca tũkongerera kĩrĩa gĩtigarĩte. Mũciari etukie kĩrĩa arĩha kĩndũ kĩnini mũno makĩria kana concentrate na kũrĩa mwana egũkoma na gĩa kũrĩa. Nĩkĩ mũndũ arabatara nĩgetha arutwo acio maragĩũka kwĩyandĩkithia, mũrutwo arabatara gũkorwo na kĩnake? Kĩrĩa marabatara wa mbere nĩ ID card, tondũ hena no nginya marĩ register kũu. Nĩ marabatara okorwo nĩgetha maingĩre portal cia KUSSIP, nĩ marabatara documentation cia ciari, nĩ maretio na KRA pin ũndũ ta ũguo, admission letters ciothe cikuo na rĩu mathi ma apply kĩrĩa kĩngĩ gĩkorwo gĩbataranĩka nĩ aingĩra thukuru, tondũ mũrutwo angĩkorwo arathiĩ gwĩka catering nĩ egũbatara kabuti, ũreka engineering nĩ eketheka engineering set ũndũ ta kĩu. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kwaranĩria na Kameme TV. Reke twaranĩrie na amwe hihi arutwo hihi matwĩre hihi no ambie na rĩtwa rĩaku tũrĩ atĩrĩrĩ, we ũgĩũkire nĩ wĩyandĩkithĩtie na nĩ kothi ĩrĩkũ ũgĩkorirwo ũkĩyandĩkithia? Marĩtwa njĩtagwo Patrick Mbũgua kuma mwena wa Kĩmende na ni actually the student already in the system. Tukoretwo kuona juu kuma January I'm pursuing food and beverage na nĩ ũndũ ũkoretwo gũtũteithia mũno tondũ so far I have gained skills iria irandeithia atĩ ona ingĩthiĩ handũ no hote kuona a chance of getting income. Hihi nĩkĩ gĩtũmĩte kwa ihinda iraya nĩ tuonete mbeũ njĩthĩ marenda gũthiĩ kothi ici cia mawĩra ma wabici, hihi nĩkĩ gĩtũmĩte ũgĩkorwo ũkĩhĩmbĩria kothi cia moko? Since andũ aingĩ nĩ mambĩte makahĩmbĩria ũndũ ũcio wa mawĩra ma maobici, no on other hands hena ũndũ watiganirio wa technical courses andũ aingĩ matirenda kũhuciana nacio na still nĩ kũrarikwaya andũ, ũguo nĩkĩo tũrakĩingĩra kuo mũno tondũ bado nĩ chance ĩ open nĩgetha tũkĩhote kũgain chances. Nĩ mwagĩthoma, hihi nĩ rĩtana rĩrĩkũ wĩnarĩo kũrĩ thirikari mwakĩrĩkia hihi mathomo ũhoro wĩgiĩ mawĩra? O toguo matwĩcirĩtie gũtũrehera systems igũtũ guide gũkorwo na gĩthomo gĩkĩ gĩa technical skills. Also no twende provide ona chances ingĩ atĩ mũndũ akĩrĩkia the best among the best students arĩa maperformete macukuru-inĩ magatuĩka kuoywo na gũgraduate makaheo handũ at least makahota kwĩnyitĩrĩra. Ũcio nĩ ũndũ ũkũmahotithia gũkorwo megĩkĩra kĩo. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kwaranĩria Kameme. Hihi na njĩra nguhĩ no ambie na rĩtwa rĩaku twĩre, mbeũ njĩthĩ nĩ tũrona mbeũ njĩthĩ ingĩ marathoma na makarĩkia mathomo mao, nĩ rĩtana rĩrĩkũ wĩnarĩo kũrĩ thirikari? Wa mbere kĩanjũ gĩtagwo Ituwa, mũrũgamĩrĩri wa kanjũ ĩtagwo Rari University and College Student Association, na wa mbere nĩ kwenda gũcongratulate ĩratũkire wa kuoya kũnyitĩrĩra na ũhoti wa gũthiĩ harĩa mbere na ĩkamasupport na gĩthomo. Nĩ tugaga ũkĩona mũtongoria ũtarahota gũsupport gĩthomo nĩ mũtongoria enda rũrĩrĩ na gĩcigo gĩake kĩhuke, no kuna mũtongoria ta wa mwere akĩhota kũnyitĩrĩra ũguo nĩ tũrahota kuona nĩ mũtongoria wĩna kĩoneki, na koguo no ngwenda kũmahoya apart from kũmanyitĩrĩra mathomo-inĩ, nĩ ngwenda ma create link na ma create bridge kũrĩ arĩa me professionals na makambuni nĩgetha matigĩrĩra nĩ marĩkia haha makamethera attachment na internship nĩgetha matigakĩũrĩre ũguo. Wĩ ũmwe wa arĩa magunĩkĩte, na nĩkĩ gĩtũmĩte hihi andũ kana mũgĩkorwo mũkĩhĩmbĩria kothi cia moko?
Kejuge personally omwe aria magunikite to ni de murutwo university wa Maseno ni tuno tukipartner na Bomore Foundation tondu ni ino ni skuru yo wana chuni ni umwe wa uria koretwo na arutwo aingi muno thiini wa association itu na koguo na ni thaingira kwira arutwo mahimbirie kothi cia mukoto tha ici tene ni kuoneka ta kothi cia kara kana wira wa thuti ni gurari no tha ici kuringana na bururi uria thiete na mbere na gukurania ati kothi cia moko nicio cina mawira na andu mahote gucihimbiria titore cionekanaga mbere na andu matige kuona ta universities na colleges kana kuria kungi ni kuo kwega mundu ote kurora kothi na kurora certificate kiria araima nakio atakurora ni cukuru kana ni kwarathomera. Thengi muno ni wakigwira ciono amwe ya mbeu njithi aria makiyumiritie na aria magikoretwo makiandikithitie rungu rwa mubango uyu na ni wakigwa kiria marabatarania no ni marakirugamirirwo kigina kiria kinene kia marihi maria magibati gukorwo makiriha na megukorwo makingira thukuru-ini wa kothi cia moko wanacio na kwa ihinda iraya thiini wa gicigo kia mbunge kia Rari atongoria ni magikoretwo magiteta gukorwo thukuru cia kothi cia moko guku citigikoretwo cikiona arutwo no riu undu uyu ni ukiambiriirie kuiyukio na arutwo magagikorwo makihimbiria mubango uyu wa kuingira thukuru cia kothi cia moko ni riboti tuguthie na mbere na kurumania nacio kwa ihinda riri angikorwo nduri na kiuria nyambe njokie mwaro kuriwe. Thegio Wanjiko kuma kuria kaunti-ini ya Kiambu ni undu wa riboti iyo yegie mbeu njithi na uhoro wegie kothi cia moko. Tugithie na mbere ataramu wa urimi na maria maturigicĩirie ni mahinyĩrĩirie bata munene wa kumenyerera maria maturigicĩirie na niguo kugacĩrithia urimi oro ũndũ ũmwe na kũhũrana na unyihu wa maĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ataramu aya marĩ thĩinĩ wa kĩgomano gĩa gũthomithia andĩki a mohoro njĩra cia kũhĩtana mogarũrũku ma ũcenjia wa rĩera na mwandĩki witũ Christine Musa arĩ hamwe na ataramu aya thĩinĩ wa kĩgomano gĩkĩ. Tũthiĩ mwe kwĩ Musa. Musa geithĩka tũmenyithie ũhoro wĩgiĩ ataramu aya na mathomo marĩa mũrabundithio ta andĩki a mohoro. Well, thank you very much. Thengio muno ndakwamũkĩra na njĩra njega biũ na ĩmwe kwa ĩmwe tũigue kuma kwa arĩa metanĩte kĩgomano gĩkĩ wĩgiĩ gũcenjia kwa marĩa matũrigicĩirie na no kĩgomano kĩrathiĩ na mbere ya andĩki a mohoro hamwe na ataramu makĩarĩrĩria ndeto ĩno. Ambia na marĩtwa maku ũtũtarĩrie maingĩ megiĩ kĩgomano gĩkĩ. Kwa marĩtwa njĩtagwo Irimũ wa Ngandũ na umuthi ni tunyitanire na amemerekia na andiki a mohoro kuma kaunti ya Kajiado tukiarĩrĩria maundu na mathina maria monekanaga kumana na mugarũrũku kana gucenjia kwa rĩera. Arid Lands Information Network tukoretwo tukiteithĩrĩria arĩmi kuma kaunti ya Kajiado kwambia ũrĩmi wa gũitĩrĩria mĩmera maĩ niguo makorwo makĩgetha ona gucenjetie rĩera kana kwĩna ng'aragu. Ũgĩthigatithia atĩ Kajiado nĩ gũkoragwo na thĩna wa maĩ na aikari aingĩ a Kajiado makoragwo makĩruta wĩra wa kũiga ng'ombe. Arĩmi maramũkĩra atĩa ndeto ĩno na ũnyihu ũcio wa maĩ hihi mũramateithĩrĩria atĩa? Ũhoro ũyũ wa kũrĩma na maĩ nĩ ũkoretwo wĩ mũgeni mũno kũrĩ arĩmi no nĩ maũiyũkĩtie wega ona magetha marĩa maragethire tondũ rita rĩrĩ tũrarĩ inception kana season ya mbere ya ũrĩmi ũyũ magetha mararĩ mega na ũhoro ũyũ nĩ maraũiyũkirie na nĩ mara look forward kuhanda rĩngĩ na magethe. Asante sana, nishirikiane na mwingine. Dada karibia, anza kwa jina lako, tuambie tu kaunti ya Kajiado wakulima kati ya wakulima 10 wale wafugaji wanachukulia vipi masomo ya kilimo na nyinyi kama shirika mnawasaidia kivipi? Mnawasaidia na nini? Okay, kwa majina naitwa Lea Wendera, nafanya na shirika la ALIN, Arid Lands Information Network. Na kwa kujibu swali lako, ndio wakulima wa Kajiado sahii wanafurahia sana huu mradi ambao tuko nao ambao ni unalenga kuhamasisha wakulima kutumia mbinu kadhaa kama kutumia maji kidogo kwa mashamba na kufanya ukuzaji wa mimea kando na ile ya kitambo ambayo walikuwa wamezoea kufanya ufugaji wa wanyama. So tuko hapa kuhamasisha sana sana huu wakati ambapo kuko na climate change. So tunajaribu kuwafunza zile mbinu ambazo wanaweza tumia ndo waweze kuishi na kufanya kilimo vizuri wakati huu. Asante sana. Tumalizie tu ndugu, anza kwa kujitambulisha, utuambie nyinyi kama shirika mmewasaidiaje wale wakulima? Hii kilimo mnawaeleza
kuna zile pengine pembejeo mnawapa ama ile system ya kulima mnawapa nyinyi wenyewe? Angalia mbele. Asante sana. Mimi naitwa James Nguo. Nafanya kwa shirika la Arid Lands Information Network. Tumesaidia wakulima hapa Kajiado kuweza kulima mimea kadhaa wakitumia drip irrigation system, na tunatarajia kwamba kila familia itapata mtambo wa drip irrigation ambao ni mdogo, ambao wanaweza tumia maji kidogo nyumbani, ndio kila familia iweze kulima mimea kidogo, kwa sababu wengi hapa wanaendelea na mambo ya ufugaji. Pengine ukizingatia kwamba Kajiado kuna ile shida ya maji, ili ambalo mnawaambia wakulima kuhusu kitchen garden kwa kutumia maji kidogo ambayo pengine wameichota kwa punda, unaona kama itasaidia utapiamlo kati ya watoto, wakulima wakiweza kupanda mboga kidogo kidogo, ama hiyo itakuwa? Tunaonelea kwamba wakati mifugo imeenda sehemu mbalimbali, familia ubaki bila chakula mingi. Sasa wakitumia maji kidogo waweze kulima mimea ambayo inaweza wasaidia nyumbani, tunaona kwamba hali ya afya itaendelea kuimarika hapa Kajiado. Wito wako kwa wale wakulima ambao pengine wameshikilia tu dhana, wamewapoteza mifugo, hawana matumaini, inawezekana wao kukumbatia mbinu mbadala ya kiuchumi? Tunajua na tunaelewa kwamba hapa Kajiado watu wengi wamependa mifugo, na hiyo ndio imekuwa hali yao, lakini pia tunaomba waweze kuingilia mambo ya kilimo bora ambacho wanaweza stahimili na waweze kupata mimea zaidi. Asante sana. Acio tu no ataramu aria marathie na mbere na gwika miradi kaunti ya Kajiado guthomithia arimi bata wa kurima mimera tiga kuiga ng'ombe iria mamenyerete na nyingi iria cikoretwo cikwete kumana na kiangazi, no makiuga tu thina munene uria maratungana naguo ona arimi makiendaga kurima ni wagi wa mai, koguo makamera ni wega mambie na mai maria manini menamo indo ta kitchen garden, makona mboga o hamwe tu na gucenjia meciria mao ati ni ihinda riao rwa kugarurira kuiga ng'ombe nyingi iria cikoragwo cigĩkua kumana na ng'aragu nene ta iria twirigite mwaka uyu muthiru. Na kuma Kajiado, Njoki Mwaro gwaku Gĩcimo. Haya, thegio Musa kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ ũndũ wa riboti ĩyo ĩgiĩ ũcenjia wa rĩera. Tuthie na mbere na tuthie kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ na itemi-inĩ rĩa kũnyitĩrĩra mbeũ njĩthĩ na mawĩra oro ũndũ ũmwe na kũiganania mĩeke ya mawĩra kũrĩ andũ na arĩa makoragwo na mawathe. Rĩu atongoria a gĩthirikari oro ũndũ ũmwe na atongoria a kĩama kĩa UDA mwena wa Mombatha nĩ matabanĩtie igongona rĩa gũtuga andũ arĩa marĩ na mawathe na ũteithio wa kĩmbeca na nĩguo mahote gũkorwo makĩyaka. Ndegwa Gathũngũ arĩ mwena ũcio na no ararũmanĩrĩra na riboti ĩno. Ndegwa, geithĩka, ngwĩhoka gĩcũa-inĩ gwĩ thayũ, tũmenyithie ciĩgiĩ arĩa mena mawathe na ũrĩa marateithĩka. Thengio muno wiko studio gathi na mbere na kunyamukira na njira njega muno makiria kuma mwena wa Gĩcũa-inĩ na makiria ni thiini wa kaunti ya Mombatha na Ndurumeni ya Kameme TV muthenya wa umuthi iramurika gĩikaro kimwe kiria gicokanĩrĩirie mbeũ njĩthĩ o ũndũ ũmwe na andũ arĩa maikaraga na mawathe thiini wa kaunti ya Mombatha, kuona ati atongoria a gĩthirikari o ũndũ ũmwe na atongoria a mwahũ wa kĩama kĩa UDA ni macokanĩrĩirie mbeũ njĩthĩ na andũ arĩa maikaraga na mawathe nĩguo makorwo makimahe ũteithio wa kĩmbeca nĩguo gũkĩrĩria biashara ciao na arĩa matarĩ na biashara mahote gũkorwo na ũhoti wa gũkorwo na biashara ciao. Na nĩguo hihi tũtaũkwo na kinyi ũhoro ũyũ nĩngwenda tũnyitanĩre na ũmwe wa atongoria arĩa matwarithĩtie na mbere ũndũ ũyũ. Na asante sana kwa kubali kuongea nasi hapa Kameme TV. Ningeomba uanze na majina na pengine utuelezee kuhusiana na mkao wa leo. Kwa majina ni wakili Fatma Barayan, mwenyekiti hazina ya vijana Kenya Youth Enterprise Development Fund. Leo hii tumejumuika hapa ili kuweza kuwahamasisha na kuwaempower wale ndugu zetu ambao wamekuwa abled differently, nikimaanisha PWDs. Na hili kongamano limeweza kuanza miezi iliyopita, ambao mheshimiwa mbunge wa Yala na vice chair wa UDA National Hassan Omar aliweza kuwawezesha kuanzia vijana na kina mama na pia wale waliokuwa wakitembea pamoja na mheshimiwa
Mheshimiwa Ruto katika safari yake ya kupigania urais, na vile vile katika safari yake ya kupigania ugavana, Mheshimiwa Hassan Omar ameweza kuwawezesha na kuwaempower ili wajiendeleze kibiashara. Kwa hivyo hapa leo tumejumuika kongamano hili hususan ni kuempower persons living with disabilities, na tukitoka hapa tunaenda kuwapatia training, ni kuwapatia zile ideas ni biashara gani zile ambazo wataweza kufanya. Lakini pia kabla kufanya hivyo tunawasaidia kutengeneza kampuni, yani kuregister kampuni, alafu vile vile tunawapatia maelekezo ya different concepts ambazo wanaweza fanya biashara investments ili waweze kujiendeleza. Naam, kumekuwa na tetesi ya kwamba hao watu ambao wanaishi na ulemavu wamekuwa wakipitia changamoto ya kutokubalika katika makampuni tofauti ama katika shirika za kiserikali. Pengine kama viongozi mtakuwa mnatatua hili jambo vipi? Katika kila shirika la serikali wako na nafasi zao pale, kwa ukiangalia upande wa kazi, upande pia wa kuwa empowered, upande pia wa kuwezesha kibiashara na kiuchumi. Na ndio maana unaona leo kwamba tumekuja hapa kujumuika hususan kuwawezesha wao kuendelea kiuchumi. Na vile vile pia katika masuala ya hazina ya vijana inazingatia watu wote katika jamii, wakiwemo kina mama, vijana na vile vile walemavu. Sisi tumeweza kuwezesha walemavu kupata mikopo ya youth fund ambao tunapatia zile personal loans, kuna group loans na vile vile wale pia wenye wanakuzwa katika upande wa talanta. Yeah. Kwa sababu umekuwa katika mstari wa mbele kuhakikisha vijana na pia watu wenye wako na ulemavu wamepata nafasi za kazi ama ajira. Kuna jambo moja ambalo limekuwa likiwavuta nyuma. Ukiangalia jengo nyingi katika mashirika mbalimbali za kiserikali, na si hapa Mombasa pekee, hadi nchi mzima, they are not disability friendly, ya kwamba kama ni mlemavu wa kutembea ile building haina nafasi yake kuhakikisha amefika, kama ni 4th floor, 8th floor hivyo. Pengine kama serikali mtafanya vipi kuhakikisha kwamba they are able ama wako na uwezo wa kufikia huduma? Ukiangalia katika zile sheria tulizioko nazo hapa Kenya, especially the persons living with the Disability Act, utaona kwamba inazingatiwa kwamba magorofa yoyote na pia baadhi ya sheria zingine ni kwamba lazima kukuwe na ile ramp ili muwezeshe yule ambao amekuwa able differently aweze kuaccess ile building na zile services ambazo zinatakikana. Ile kitu ambao ningependa kuomba serikali ichukue izingatie ni kwamba tunapata kwamba hawa persons are able differently, most of them especially here in Mombasa, kuna kuwa kwamba wanatumika vibaya, especially utapata wale wenye wameenda kwa streets, pengine mtu amepelekwa na mtu ambao hata si guardian wake ama si eti wanahusiana. At the end of the day, the money they collect, it's not like inaenda inawasaidia wao, ni wanatumika vibaya. Kwa hivyo iwapo kutakuwa na mikakati na sheria kwamba kutakuja sheria ambayo wale persons able differently through their guardianship kukue kama wakue registered, kitu kama hiyo registration, kama tayari kunao registration tuwazingatie. Je, huyo ambaye amekuwa kama guardian wake anamsaidia vipi mtu huyu? What is lacking here is supervision. Kuna mtengo wa pesa ambazo pia fedha zinaenda katika hawa persons able differently, lakini je, pesa hizi zinatumika vipi? Is there sensitization on issues to do with investments kuwasaidia kiuchumi, ama pesa hizi zinatumika vibaya na wale wasimamizi wao? Kwa hivyo lazima tukuje na sheria na mikakati ambayo itawasaidia. Tukiangazia pia vile katika upande wa kina mama wale ambao wako able differently, upande wa maternity vile vile tunafaa kukuja na mikakati ambao tutazingatia kuweza kuwasaidia, kwa sababu utapata kwamba mtu anaenda kuzaa lakini yeye ni hasikii na hawezi kuongea. So unapata hospitali nyingi pia ile katika uzalishaji communication hakuna. Daktari anaweza kumtolea kelele yule mgonjwa lakini hafahamu kwamba hasikii na hawezi kuongea. Kwa hivyo lazima tuweke mikakati na sheria ambao tutaweza kuwasaidia katika zile services zozote ambazo wanahitaji kama people able differently. Naam, asante sana kwa kuongea nasi hapa Kameme TV. Asante. Naam, mwiroreri wa Kameme TV ucio ni umwe wa atongoria aria matwarithitie kiungano giki kana uhoro uyu wa kunyitirira andu aria mari na mawathe na mbere nigo hihi makorwo na uhoti wa kuruta biashara o ndumwe na kuiyukia mieke ya mawira thiini wa kambuni ngurani o ndumwe na ciungano-ini cia githirikari kuma kaunti ya Mombasa. Ritwa riakwa ni Ndegwa wa Gathungu, Njoki Mwaro kuruwe wiko studio. Ngatho Ndegwa kuma kumwena wa Gĩcũa-inĩ.
Na riboti iyo ya Ndegwa Gathũngũ kuma gĩcũa-inĩ nĩyo gũkorwo gĩteithĩrĩria tabarĩra ya Ndurumeni Matuura-ini. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcagũra tũcemanie ciega handa mũnyuge wega nĩ ũndũ wa mohoro gĩtaũ ndũgathiĩ kũraihu.